Aninire mũhonokia wakwa agũkĩhonokia, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Jesũ wĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ. Nĩwathecereirio mũtĩ igũrũ, thakame ĩgĩitĩka matihio-inĩ. Ngũbia ya mĩigua nĩwekĩrirwo, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Jesũ wĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ. Ũkĩrĩ mwega mwĩroreri wa ũtungata ũyũ witũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega mũno. Ndĩna thayũ wa Ngai, ngĩhoka Ngai mũno na ngatua matua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na ngarũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Wikendi ĩyo ngoretwo na thayũ, twĩriganĩte na inyuĩ o Thursday, na nĩ nyonete hinya na ũhotani wa Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. So ũguo ndĩna thayũ na ndĩna gĩkeno gĩa Ithe witũ. Wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. We wĩ mwena wa YouTube, we wĩ mwena wa Facebook fan page yakwa, Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega, nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ mũrĩithĩtio na mũkamenyererwo nĩ Ngai, nĩ mũtungatĩtwo nĩ Ngai, na Ngai akamwĩka maũndũ mega mũno. Kiumia kĩu kĩrathirire nĩ tũrakorirwo na maũndũ marĩa tũrakorirwo tũkĩharĩrĩria nĩ tondũ wamo, na rĩu nĩ gũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia ona kana gĩkagarũrũka, kiugo kĩrĩa kĩrĩ hinya mũno, na kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũhotani mũingĩ, na kiugo kĩrĩa gĩtongoragia andũ arĩa Ngai endete. Ngwenda twambe tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũrie Ngai rũtha etĩkĩre akorwo arĩ hamwe na ithuĩ kiumia gĩkĩ, etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ kiumia gĩkĩ, na etĩkĩre gũkorwo e Ngai witũ. Arĩa mohetwo nĩ mekuohorwo, arĩa maranyamarĩka nĩ mekũnyamarũrwo, na andũ arĩa ahinyaru nĩ megwĩkĩrwo hinya wona twetĩkia na twetĩkĩra gũtwarana na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ amũrathime arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, marĩ nja ya bũrũri, marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, arĩa marĩ mwena-inĩ wa fan page, Ngai witũ amũrathime mũno, arĩa mũrĩ mwena-inĩ wa nja ya bũrũri na arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya twendete mũno. Ngai amũrathime na amwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, naguo wega na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Nĩ ndĩretĩkia no tũgũtwarana hamwe na no mũkũhũra thimũ 0799 211 211, na tũkũhũra thimũ cirĩ cia mbere. Ũguo wona twambĩrĩria kiugo kĩa Ngai, ũreke tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ arĩ na mũbango mwega. Ũguo thutha wa rwĩmbo rũrũ rũrĩa tũkũheo Jakubu ngombo ya Ngai, wĩtĩkĩre tũhingũre na mahoya hamwe nawe. Rwĩmbo rũrũ rũgĩthira, wĩtĩkĩre ndarĩkia kũhoithia nawe ũkorwo wĩharĩirie kũhoithia, nĩ tondũ nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ harĩ na ũrĩa ekĩrĩte kanua-inĩ gaku. Wona ndarĩkia kũhoithia thutha wa rwĩmbo, nawe wĩtĩkĩre ũhoithie, na tũkwendwo andũ erĩ tu kana atatũ arĩa Ngai egũtũteithia, tondũ twambĩrĩria kiugo kĩa Ngai nĩ tũkũrenga thimũ na tũtingĩenda tuone tarĩ matharau wĩnamo, atwĩnamo, nĩ tondũ nĩ tũkwĩnyihagĩria mũno na nĩ tũkwendete mũno, na wĩ mũndũ wa magegania, na we wĩ mũndũ kũrĩ, na wĩ gĩkeno gitũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na nĩ njũĩ nĩwe hinya witũ, nĩ tondũ ũtangĩkorwo hau ũgĩtũthikĩrĩria no kĩrorera, tũtingĩkorwo tũgĩciria harĩ ũndũ tũreka. No nĩ tondũ wa Ngai gũgũthura na gũgwĩtĩkĩria ũkorwo wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Ngai akũrathime tu na agwĩke maũndũ mega na ũigue ũiganĩire. Na nĩndĩretĩkia kiumia gĩkĩ nĩ tũgũteithĩka na maũndũ marĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Tũtikuga nĩ maritũ kana nĩ mahũthũ, no nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie na ũrĩa hinya wa Ngai ũtariĩ. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ. Ndarĩkia kũhoithia nawe ũhũre thimũ na ndũgetigĩre, ũhũre thimũ 0799 211 211 Theophilus TV, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. God bless you. Atĩ gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Ũguo twagerio na twagerera maũndũ-inĩ marĩa tũrĩgeragĩra thĩinĩ wamo, Ngai witũ nĩ arĩrekaga tũhotane na hinya wa Ngai ũkoneka. Rekei tũcokie ngatho, rekei tũhoe na mũreke twĩtĩkie hamwe atĩ Ngai witũ nĩ egũtũigua. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno we mũthamaki wa thamaki, nĩ twakwambararia mũno we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi na ũiyũrĩtwo nĩ tha. Nĩ twagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũngĩ, gũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ ũtugi waku nĩ mũingĩ. Twĩtĩkĩtie na tumbũrĩte na kanua gaitũ atĩ Jesũ nĩ Mwathani, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno twĩtĩkĩtie nĩ ahotanaga. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩtoranagia mbara ona nginya kwa ngoma thĩinĩ. Kũrĩgweta ndaimono nĩ gũthira ithiraga hinya, kũrĩgweta ndaimono nĩ gũthenga ithengaga. Nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia we Ngai ũiyũirwo nĩ tha na we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩ thengiũ nĩ gũtũmenyerera wikendi ĩyo ĩrĩkĩtie gũthira. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũgitĩra na gũtũiyũrĩrĩria na wega waku. Ngai wakwa Mwathani wakwa ũratũhotanĩire wikendi ĩyo no ũndũ wa gũtwenda. Ũtũrĩithĩtie na ũgatũmenyerera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo, rĩtwa rĩaku rĩrokumio. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we mũthamaki wa thamaki, we ũthamakagĩra gũkũ thĩ guothe na ũgathamakĩra matu-inĩ. We ũtonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia irĩkanĩro ciaku. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndagũtũgĩria mũno we mũtheru wa atheru othe, we mũthĩnjĩri wa athĩnjĩri, mũrutani wa arutani. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa tha ciaku. Kiumia gĩkĩ twakĩneana moko-inĩ maku Mwathani, ngĩkwĩra wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩre gũtũruta ũrĩa ũkwenda na ũrĩa ũcirĩire Jehova. Nĩ ngũnyiha mũno na nĩ ngwathĩka nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ mũgambo ũrĩa ũharĩrĩirie gwĩkĩra rũrĩmĩ-inĩ rwakwa nĩ waku, naguo kinyĩrĩre andũ aku maigue na magarũrũke na macenjie, nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene na wega wa Ngai ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku gwatha. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩa ũthingu, kĩgongona gĩa ũthiru, kĩgongona gĩa ũtheru. Nĩ ndanengerana mũtũrĩre witũ moko-inĩ maku, ndanengerana athuri aya na atumia aya moko-inĩ maku, anake aya na airĩtu aya na ciana cia ngenge ndacinengerana moko-inĩ maku. Ona niĩ ndĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ndĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ndĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũtoranagia. No rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno na rĩrotũgĩra, rĩrotũgĩra mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndakwĩnengera na moko-inĩ maku Mwathani, ngĩkwĩra wĩra ũyũ ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ũka nĩgetha ũrute wĩra ũyũ hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩkwĩra ũtwarane na ithuĩ no tũhe ciugo cia kwĩra andũ aku aya. Ngoro ici nĩ ikũbatara kũhunjĩrio nĩgetha ihonoke. Nĩ kũrĩ angĩ ngoro ciao irabatara kũũmĩrĩrio, nĩ kũrĩ angĩ ngoro ciao irabatara kũheo ciande kĩngĩ mangĩrĩrĩra mũthamaki wa thamaki. No nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Mwathani, kiumia gĩkĩ twetia ũtorania waku, kiumia gĩkĩ twetia hinya waku, ũtwarane na ithuĩ mũthamaki wa thamaki, na kĩrĩa tũkuohora wohore, kĩrĩa tũkuoha wohe, kĩrĩa tũgũtheria ũtuĩke wa gũtheria. Na tondũ nĩ ũrĩ tha we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩgocithie, wĩgocithie, wĩgocithie. Ndanengerana athuri aya na atumia aya moko-inĩ maku, anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Ndetĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre wao, ona niĩ ndetĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩtĩkia hinya waku nĩ mũingĩ mũthamaki wa thamaki, ngĩregana na mahinya na morutani mothe ma ndaimono, ngĩohania na ũthamaki wa igũrũ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku Mwathani, wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩwe ũĩ. We nĩwe ũheanĩte wĩra ũyũ nĩgetha tũkũrutĩre tũgũkenie. No nĩ twakũria wĩtĩkĩre mũthamaki wa thamaki kũrekereria hinya na ũnene waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩrĩa tũgũtherio therie na kĩrĩa tũkwamũra wamũre mũthamaki wa thamaki kĩrĩa tũkũhoera kĩohorwo kĩohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tweiga harĩ we tũĩ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na tũgĩkwĩra ũrĩ Ngai witũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega na no tũgũthiĩ na mbere na mahoya na no tũgũthiĩ na mbere na gweterera Ngai na tũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ njũĩ wiki ĩyo ĩthirĩte nĩ mũkoretwo na thayũ na nĩ mũkoretwo na gĩkeno kĩa Ngai na nĩkĩo itaraigua thĩna gũkwĩra karibu sana nĩ tondũ wĩ ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai akwĩhokeire hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ na wĩ mũndũ wa magegania. Nĩ njũĩ nĩ gũthura ũthurire Theophilus TV online nĩgetha ũkorwo ũgĩthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai na ũkorwo ũgĩthikĩrĩria mũgambo wa Ngai tondũ nĩ gũkĩrĩ andũ aingĩ makĩrĩ online na nĩ kũrĩ andũ aingĩ me mĩtambo-inĩ no nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ akwĩhokeire mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ na gũkorwo ũgĩtũthikĩrĩria kana ũgĩthikĩrĩria ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Bishop John Githire ndĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ manene na Ngai witũ nĩ egũtorania igũrũ rĩa maũndũ mothe. No njetereire thimũ 0799 211 211 nigetha tũhoere wĩra ũyũ kiumia gĩkĩ nigetha Ngai etĩkĩre gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ na ũtugi na wega wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngagoca na ngatĩĩa Ngai ũrĩa ũtũmaga mawĩra moneke, ngagoca na ngatĩĩa Ngai ũrĩa ũtũmaga ũhotani woneke. Ũhotani ũrĩa wonekanĩte nĩ ũhotani mũnene, ũhotani ũrĩa wonekanĩte nĩ ũhotani ũrĩ tha, na ũhotani ũrĩa wonekanĩte nĩ wa kũgocithia Ithe witũ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. O tũgĩetagĩrĩra nyĩmbo, I mean tũgĩetagĩrĩra andũ a mahoya, Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega na o tũgĩetagĩrĩra nyĩmbo nĩ tũkũigua rwĩmbo na nĩndĩretĩkia nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũtanamba kũingĩra message-inĩ ona ĩmwe arĩa marĩ mwena-inĩ wa fan page na arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩgũtũtongoria mahinda maya mothe. Tũigue rwĩmbo rũmwe mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai matiendaga Jesu, tũigue rwĩmbo rũu na nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na tũtikũgĩa na continuation ya bũrũri nĩ mũnyite mĩgwate hau Ngai arekire ĩkinye nĩ waiguire na nĩ wanyitire. God bless you. Wega wa mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũhurũko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. O nginya cikaro citũ inyarirwo nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoyaga ihaki nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka hihi nĩngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Amen, amen. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega nĩ rwĩmbo rwega na Ngai agĩtwĩke maũndũ mega ma ũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndĩretĩkia Ngai arĩ hamwe na ithuĩ kiumia gĩkĩ na nĩ ndĩretĩkia hinya wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ na nĩ wega tũtwarane na ũrĩa Ngai arenda na tũigue mũgambo wa Ngai tũtho kũgerera kiugo-inĩ kĩa Ngai na njĩtĩkie Ngai arĩ na ũrutani ũrĩa arenda gũtũruta. Nĩ ngenete nĩ tondũ wa andũ ngoretwo ngĩaria nao kuma mabũrũri-inĩ ma na nja marĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa tũgĩte na appointment nao ona ũmũthĩ hwaĩ-inĩ ndĩrĩona ndarĩkia show thaa ĩmwe thaa ithatũ na thati nĩ kũrĩ andũ ngũkorwo ngĩaria nao na thimũ na ndĩmahete appointment ĩyo ya ndarĩkia show tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũmenyaga nĩ ngũtinda ndĩ busy hanini. Nĩ ngenete nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ Ngai ahonetie, nĩ ngenete nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ Ngai aririkanĩte na nĩ kũrĩ andũ Ngai ekĩte maũndũ manene ma wega na motugi. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ndĩrenda kiumia gĩkĩ tũkorwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai ũrĩa kiugo kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Hallelujah. Hello. Hello. Hello, Bishop. Yes, mwathani arogocwo. Yes. Mwathani akumio mũno. Ndĩraria nao. Ũraria na Tezecha. Aha. Ndĩ Saudi Arabia na ndĩrenda kũhoya. Okay, kĩhoe. Karibu sana. Okay, reke tũhoe. Jehova Ngai Ithe witũ nĩ tuoka mbere yaku hwaĩ-inĩ mwega Jehova. Mbere tũkĩherera meka na mahĩtia maitũ mothe Jehova marĩa tũngĩkorwo tũkũhĩtĩirie Ngai. Kwanja rĩrĩa twarahũrire wa mũthingu Jehova no tũkorwo tũkũhĩtie Ngai tũkĩaria tũgĩciria ona tũgĩkinyanga Ithe witũ Ngai wa matu-inĩ. Nĩ tũrahoya ũtuĩke wa gũtũrekera Baba mwega nĩgetha Ngai wa matu-inĩ ũtuĩke wa gũtũigua ona ũtuĩke wa gwĩtĩkĩra igongona rĩrĩ rĩ mbere itũ Baba. Nĩ tũragũcokeria ngatho ona twakwĩra nĩ wega Ithe witũ nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtũmenyereire Ngai wa matu-inĩ kwanja rĩrĩa twarahũrire Ngai. Nĩ tuonete guoko gwaku gũgĩtwarana hamwe na ithuĩ Ithe witũ Jehova mũtũũra muoyo Ngai. Rĩu Ngai mwega na mũtugi Jehova mũtũra muoyo, wiki ĩno twamĩiga mbere ya maitho maku o mũthingu Jehova Ngai. Mĩbango yothe na maũru mothe marĩa mũru caitani Ithe witũ Ngai, nĩmo twaregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai. Twahoya kũgitĩrwo nĩwe, twahoya kũmenyererwo nĩwe Ithe witũ Jehova. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwenda gatũrũme ka ũthingu Jehova, nĩ ũratũmenyereria wiki ĩyo ĩrathirire wa mũthingu Ngai wa matu-inĩ. Nĩ warĩkia gũtũhe wiki ĩngĩ Ngai wa matu-inĩ Jehova, nĩgetha tũkũgoce, tũgũkumie na tũgũkwambararia Ithe witũ Ngai. Ũrokĩgocwo ningĩ ũroneneha Ithe witũ Ngai wa matu-inĩ Jehova. Nĩ tũraiga Ngai wa matu-inĩ nginya kanitha ũyũ wa Ũbira mbere ya maitho maku Ngai, tũkĩririkana na bishop witũ Jehova John Gĩthire Ngai, ona mũtumia wake Rachel wa Kuria wa mũthingu Ngai wa matu-inĩ. O mwega nĩ tuonete Ngai wa matu-inĩ makĩrathima ngoro citũ Ngai, rĩngĩ nĩ tũkoragwo tũrĩtwo nĩ hinya na tũkaga thayũ thĩinĩ wa ngoro citũ wa mũthingu Ngai, no tondũ nĩ wetĩkĩrire moke matũmaragĩrĩrie Ithe witũ Jehova Ngai, tũrwo mekĩte wega no tũrĩ marathimĩte gatũrũme ka ũthingu Jehova. Mũthamaki mwega, ona rĩrĩa twĩ bũrũri wa ũgeni wa mũthingu Ngai wa matu-inĩ, nĩ tũhotekaga wa mũthingu Jehova mũtũra muoyo Ngai. O mwega ona twarora kũrĩa tũrarutĩra mawĩra wa mũthingu Ngai, o mũthingu gũtirĩ handũ tũngĩthiĩ nyũmba yaku ya ihoero Ithe witũ Ngai. Baba mwega, nĩ tũkoragwo tũnyoteire kiugo gĩaku Ngai, no kũgerera ndungata ici ciaku wa mũthingu Jehova mũtũra muoyo Ngai. Baba, ngoro citũ nĩ ikoragwo cikenete ona cikwĩrĩgĩrĩire mahinda-inĩ me mothe Ngai, kuona Jehova ona rĩrĩa twahoteka wa mũthingu Ngai, o mũthingu nĩ mokaga na magatuĩka a gũtũũmĩrĩria Ngai. Tũrwo marathimĩte no tũrĩ o mekĩte wega Ngai. Baba mwega, nĩ kũrĩ angĩ mahinda-inĩ maya mahinyĩrĩrĩkĩte nginya ngoro-inĩ ciao wa mũthingu Ngai. Baba mwega, mahinda-inĩ maya tuĩka wa kũmarahũra ngoro ciao Ngai, tuĩka wa kũmomĩrĩria na kũmeka wega Ngai wa matu-inĩ. Ngĩririkana ona athikĩrĩria othe aya a Ũbira Ngai wa matu-inĩ Jehova, aya Ngai wa matu-inĩ mokaga gũtũthikĩrĩria online Ithe witũ Jehova, tũrwo marathimĩte awa mũthingu Ngai. Ti ũndũ wa kawaida wa mũthingu Jehova mũtũra muoyo, no nĩ wendo ũrĩa ũmekĩrĩte thĩinĩ wa ngoro ciao Ngai wa matu-inĩ. Reke matikanage bando icio cia gũka Ngai wa matu-inĩ gũthikĩrĩria ndungata ciaku Ngai, reke matikanage bando cia gũka kũigua kiugo gĩaku Ngai. Tũrwo mekĩte wega wa mũthingu Jehova, tũkĩririkana ona athuri aitũ, atumia aitũ Ngai, ona ciana citũ Ngai, tũrathimanĩria hamwe ithuothe wiki ĩno Ngai, no twarane hamwe na ithuĩ Ngai. Tũkĩririkana ona bũrũri witũ wa Kenya Ithe witũ Ngai, awa mũthingu ũrĩa ũnyitĩtwo mĩgwate Ngai wa matu-inĩ Jehova. Ngai mwega, nĩ ũroka kũũthamakĩra wa mũthingu Ngai, nĩ ũratwĩra bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri wa kĩrathimo wa mũthingu Ngai, na gũtirĩ mũndũ ũngiuma na kũrĩa angiuma Jehova ũkĩegwatĩre Ngai, tondũ we nĩ ũkoragwo ũrorete wa mũthingu Jehova maroho mothe na mĩbango yothe ya gũka kũiya bũrũri witũ wa Kenya Ngai, wa gũka kũnyita mĩgwate wa mũthingu Jehova, nĩguo twagithia kĩene mahinda-inĩ maya Ngai. Awa mũthingu, arĩa othe mabangagĩra ũru Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jehova mũtũra muoyo Ngai, nĩ twamagithia hinya na twamagithia kĩene Ithe witũ Ngai, twamaharagania Jehova thĩinĩ wa thakame yaku Ithe witũ Jehova. Ngai mwega Jehova mũtũra muoyo Ngai, we nĩwe mũrori mwega Jehova Ngai, we nĩwe mũtũrangĩri mwega Ithe witũ Jehova Ngai. Tũrwo tũmenyereire wa mũthingu Ngai, tũrwo tũhete wĩtĩkio wa gũgwetagĩrĩra hĩndĩ ciothe Ngai, twerũhĩria wĩtĩkio Ithe witũ Jehova Ngai, nĩ tũgũtũbatarĩte Ngai nginya mawĩra-inĩ maitũ ona mĩciĩ-inĩ itũ Ngai. Weka ũguo Ngai wa matu-inĩ, tũrathimanĩria hamwe ithuothe Ngai, tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Ngai wa matu-inĩ. Baba mwega, hingũra ngoro citũ cia kĩroho na cia kĩmwĩrĩ Ngai, nĩgetha Ngai wa matu-inĩ kiugo gĩaku kĩone ũhurũko thĩinĩ wa ngoro citũ Ngai, gĩtuĩke gĩa gũtũtara ona gĩa gũtũtongoragia na gĩa gũtũtiragĩrĩra Ithe witũ. Na weka ũguo Ngai, ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ngai, na nĩ wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu mwathani mwega, ndahoya ona ndacokia ngatho. Amen, amen and amen. Theslecha, nĩ wega, Ngai akũrathime na Ngai akũgitĩre Amen. ũrĩ bũrũri-inĩ ũcio wa ũgeni. Amen, amen. Na Ngai akũhotane na kĩrĩa wĩrirĩirie kuo wone thĩinĩ wa rĩtwa Amen. rĩa Jesu, Amen. tondũ kwĩna Ngai Nĩ matu-inĩ. ndamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Amen. Ndũkanacoke Amen. kwanyu moko matheri. Amen. Thank Amen. you. Onawe wĩ mũrathime. Amen. Ngai amũrathime Amen. mũno na amwĩke wega. Nĩ wega, nĩ tũthiĩte wega, nĩ twahoerwo na nĩ wega, nĩ tondũ no twetereire mũndũ ũcio ũngĩ 0799 211 211 nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũhoya kiumia gĩkĩ, na nĩ tondũ nĩ harĩ na ũrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ mũtugi na nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ ũrutani wa Ngai witũ nĩ ũkoragwo ũkĩranĩte na wa mũndũ, Na ũrutani wa Roho Mũtheru nĩ ũkoragwo ũkĩrũkanĩte na wa andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ. Ũguo nĩ wega gũthikĩrĩria ũrutani wa Ngai kũgerera Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai, na nĩgetha tũkĩingĩra ũrutani-inĩ ũyũ ũrĩa Ngai ekũrekereria, ndũkae gũtuĩka wa kũhĩngĩka, ndũkae gũtuĩka wa kũrwo nĩ hinya, na ndũkae gũtuĩka wa kwaga thayũ. Iyũrwo nĩ thayũ, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno nĩgetha wĩhoke Ngai. Na kĩheo kĩa maũndũ maya mothe twĩriragĩria o gũkaheo muoyo wa tene na tene. No njetereire thimũ ya mũndũ ũngĩ ũmwe 0799 211 211 na nĩgetha ahoithie Ngai etĩkĩre gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ kiumia gĩkĩ, na nĩgetha Ngai etĩkĩre gũtũgitĩra, Ngai etĩkĩre gũtũmenyerera, Ngai etĩkĩre kũrekereria ndũmĩrĩri yake o ũndũ ũmwe na yarekererio na kiugo kĩa Ngai kĩario, tũgagĩtaũkwo na tũgakĩmenya na tũgatiga kũira ngoro nĩ tondũ wa wĩra ũyũ, no tũgakena nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, tũgakena nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega, na no tũthiĩte na mbere wega. Ngũmwĩraga nĩ nyitĩte mawĩra maingĩ mũno ma andũ, na nĩ nyonete Ngai ahotanĩirie andũ ake, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ endete andũ ake, na gũtirĩ mũndũ ũkũhotanĩrwo nĩ Ngai atorĩtie kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Woria kũhotanĩrwo nĩ Ngai, Ngai ũyũ nĩ egũkũhotanĩra. Woria kũrĩhĩrio nĩ Ngai, Ngai ũyũ nĩ egũkũrĩhĩria. Ũrĩa wothe ũkũhoya, Ngai witũ nĩ egũkũhe, tondũ ihinda nĩ ikinyu, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩa Ngai atwarane na andũ ake, ihinda nĩ ikinyu rĩa Ngai atwarane na andũ ake, na ihinda nĩ ikinyu rĩa Ngai arũe mbara cia andũ ake na eke maũndũ ma kũgegania. Ũguo mwĩ karibu sana, twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, twĩ channel-inĩ ya YouTube ya Bishop John Githire, na channel-inĩ ya Mahoya na Bishop John Githire, mwena-inĩ wa Facebook, na nĩ ndĩmwendete mũno mũno nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ atũnyitithanirie nawe harĩ na gĩtũmi, na Ngai ũyũ atuohithanirie nawe harĩ na gĩtũmi gĩake, na gĩtũmi gĩkĩ kĩa Ngai nĩgĩo gĩgũtũma tũrute wĩra tũkenete na tũcanjamũkĩte, na twĩtĩkie atĩ Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ, na kiugo gĩake gĩticenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Tũheo rwĩmbo rũmwe, nĩgetha twaheo rwĩmbo rũmwe hakorwo hatahũrĩte mũndũ thimũ, no kũrenga tũkũrenga, nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũthiĩ na mbere. Karibu. Andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. No Mũtheru amũciarire, mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie, andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie, andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire, muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie, andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩeranĩire muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie, andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahehenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ĩngĩ njerũ. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie, andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩ wega, nĩ rwĩmbo rwega. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie, andũ a Ngai mwendane na mũgĩe na ũiguano. Humbũria kana tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 18, Luka 18, na ngwĩciria nĩ twakinya ho ithuothe Luka 18, na twambĩrĩrie gũthoma kiugo kĩa Ngai, ũrĩa Ngai egũtũtwarithia. Nĩ wega tũthikĩrĩrie ũrĩa mũgambo wa Ngai ũtariĩ na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩhana, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na nĩndĩretĩkia kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũtuĩka ũteithio ngoro-inĩ citũ, meciria-inĩ maitũ, ona mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ. Ngai nĩ egũkorwo agĩtwarana hamwe na ithuĩ, na ũtugi wa Ngai nĩ ũgũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Wĩ karibu sana mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nĩ ndakũnyita ũgeni, ĩtĩkĩra gũshare ũndũ ũyũ na mũrata waku, ĩtĩkĩra gũkĩria kana kwarahũra mũrata waku, ũmwĩre kwĩna mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ wega tũtigũkoma tũtahoete na tũtaiguĩte kiugo kĩa Ngai, nĩgetha Ngai witũ atũrathime ũtukũ wa ũmũthĩ. Na kiugo kĩa Ngai nĩ kiugaga ũndũ ũngĩ, atĩ andũ a Ngai amaheaga ona rĩrĩa makomete, ũguo na rĩrĩa metoro Ngai nĩ aririkanaga andũ ake, ona rĩrĩa wĩ toro Ngai nĩ akũririkanaga, ũguo na rĩrĩa ũgũthiĩ ũkome, either nĩ tondũ nĩ ũraruta wĩra ũtukũ kana nĩ tondũ nĩ ũraruta wĩra mũthenya, hihi nĩ gwagĩtuka, harĩa ũgũthiĩ ũkome Ngai witũ arokũririkana. Gĩtanda-inĩ kĩrĩa ũkomagĩra Ngai witũ arokũririkana, na Ngai witũ arokũhotanĩra, Ngai witũ arokũgitĩra na agwĩke maũndũ mega motugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kiumia kĩu kĩrathirire nĩ tũrakoretwo na ũhoro wa bũrũri kũgwatwo mĩgwate, na nĩ ndĩrakeneire Ngai mũno nĩ tondũ wa message iria mũrandũmĩire thimũ-inĩ ciakwa, na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ aingĩ anyu nĩ maranjĩrire nĩ twataũkwo nĩ maũndũ mothe marĩa ũrarutana, na nĩ twamaka, nĩ twagega, tondũ tũtiroĩ nĩ tũnyitĩtwo mĩgwate. Rĩu ona ũtekwaria mũno wagweta kĩgongona kĩu kĩmwe gĩa ciana kũra, nĩ tũrataũkirwo nĩ maũndũ marĩa mekĩkaga bũrũri-inĩ, na tũramenya kana thĩ yothe, tũramenya ti maũndũ ma kawaida, nĩ mĩgwate tũnyitĩtwo nĩgetha tũhote kũremwo nĩ kwĩgarũra kana gwĩthiora. Yani, na nĩ harĩ mũndũ tũrarangirie nake mũno, ndĩramwĩra ithuĩ tũhana ngombo njohore. Ngombo njohore rĩ, nĩ ngombo no no njohore, na nĩkĩo gĩtũmaga wone nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩka no matingĩtũteithia, megũteithia andũ angĩ hihi arĩa makĩrĩ na hinya. Ũguo twĩ ngombo njohore, na nĩ wega kũmenyaga we wĩ ngombo no wĩ muohore, na wohoretwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na ũtoranĩirio nĩ kiugo kĩa Ngai. Hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, na wega wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, riri wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, na kiugo gĩkĩ gĩgũtongorie mũthenya na ũtukũ na mahinda marĩ mothe. Kiugo gĩkĩ mahinda marĩa ngwĩciragia ũhoro wakĩo, nĩ nguonaga kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo gĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe, ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kiugaga. Na kiugo gĩkĩ rĩ, nĩ kĩgayũkanagia nyama. Wĩcirie nyama nĩ kĩĩ? Nĩ kĩgayũkanagia maguta, nĩ kĩgayũkanagia thakame, tondũ kĩhana sword, na kĩringithanagio na sword. Woka harĩ mũthamaki rĩ, anengeragwo sword nĩgetha ahote gũtawara thĩinĩ wa bũrũri. Kiugo kĩa Ngai nakĩo rĩ, nĩ kĩraringithanio na rũhiũ rwa njora, na kiugo gĩkĩ nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe ta rũhiũ rwa njora, ũguo nĩguo maandĩko moigaga. Nake mũthamaki nĩ anengeragwo sword. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, mũthamaki kana andũ arĩa mahetwo wĩra wa gũtongoria, andũ acio matiheagwo wĩra o ũguo Ngai atoĩ. Nĩ twananegena tũkoiga andũ acio nĩ ithuĩ tũikĩirie kura, nĩ twananegena tũkoiga tũimĩrire thuraku thuraku, nĩ kwananegenwo gũkerwo atĩ angĩ makiuga ũrĩa makiugaga ũrĩa makiumĩrire. No Ngai atendete ndũngĩheanĩrwo, ũthamaki ndũngĩheanwo na ũheanagĩrwo igũrũ. Ũngĩciria hĩndĩ ya mũndũ wetagwo Kenneth Matiba, nyambe njoke ciaca-inĩ hanini nĩgetha ũnyite na ũtaũkwo, na ndirĩ wa ciaca na nĩhoyaga Ngai mũno ndikanaingĩrwo nĩ roho ũcio wa greediness, gũtuĩke atĩ nĩ ngũtukania kiugo kĩa Ngai no ndũreke njikare ona kĩo tu. Nĩ harĩ mũndũ wetagwo Kenneth Matiba, nĩ thomaga history ya bũrũri witũ wa Kenya. Matiba atigĩtie hani hani gwathana, no slogan yake yarĩ let the people decide, let the people decide. Andũ nĩ ma-decidĩte, no Ngai akĩaga kũingĩrĩra, akĩona ũyũ woiga andũ ma-decidire, ũguo aroiga andũ nĩo mena hinya, reke andũ make decide. Agĩthengio Kibaki akĩgiginyana akĩgiginyana na agĩgĩtĩkĩrĩka na agĩtuĩka nĩ aikarĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki. Rĩu ndagĩka-inĩ ĩno twĩ Uhuru era, Uhuru Muigai wa Kenyatta, na Ngai akĩmũrathime tondũ nĩwe mũthamaki ũrĩa Ngai atũhete ihinda rĩrĩ. No mũthamaki rĩ nĩ arĩ hinya wake na nĩ arĩ wĩra wake. We nawe ũthamaki-inĩ ũyũ rĩ nĩ ũrĩ na wĩra waku ũrĩa wĩhokeirwo nĩ Ngai. Nĩ ndĩ na wĩra wakwa ũrĩa ndĩhokeirwo nĩ Ngai. Wĩra waku nĩ ũrĩkũ ũthamaki-inĩ ũyũ wa mũhuro wa riũa? Wa gũkorwo ũhetwo wĩra wa kũnyitĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai na mahoya, wa gũkorwo ũhetwo wĩra wa kũnyitĩrĩra mũthamaki na njĩra ya mahoya, na ti gwĩtua na ti kwĩgũtha gĩthũri. Ona andũ arĩa makoragwo mathurĩtwo na makamũrwo nĩ Ngai matianagĩrĩra, mahoyagĩra na gũkũ ngurunga-inĩ mehithĩte, tondũ matireka ũguo nĩgetha makenie na nĩ andũ, mareka ũguo nĩgetha makenie ũrĩa ũmahete wĩra. Nĩ ngwenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, ũthamaki ũrĩa ũrorete kũrekererio nĩ ũthamaki tofauti na ũrĩa twĩroragĩra wa athamaki a mũhuro wa riũa. Ũthamaki ũrĩa ũrorete kũrekererio nĩ ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ũthamaki ũyũ ũkĩrekererio nĩ ũrabatarania ngoro-inĩ yaku ũkorwo wĩ mũtheru, meciria-inĩ maku ũkorwo wĩ mũtheru, na mwĩrĩ ũyũ hekarũ yaku ĩkorwo ĩ theru. Mathĩna marĩa tũragerera thĩinĩ wamo, Ngai witũ nĩ ekũhotanĩra andũ arĩa marĩ ake, na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ ma kũgegania igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ ake, na Ngai nĩ ekũhotanĩra andũ, na andũ arĩa megwĩtĩkĩra kũgarũrũka, Ngai witũ moko make nĩ mamwetereire, na nĩ mamwetereire kũna, nĩ mamwetereire biũ, nĩgetha mamũthambie, nĩgetha ũthambio na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, nĩgetha tũhote gũtungata Ngai. Ndĩreciragia ũhoro wa andũ kũgarũrwo na ũhoro wa andũ kũgarũrũka. Ndĩrona andũ nĩ mekũbatara magarũrũke, matigane na mĩthiĩre yao mĩũru, na tondũ nĩ tũhoete ihoya rĩrĩ mũno, na nĩ tũhoete ihoya rĩa kũhera mũno, tũtigũtigithĩria, tondũ andũ arĩa mahoyaga ihoya rĩa kũhera na athĩnjĩri Ngai arĩa mahoyaga ihoya rĩa kũhera mũno nĩ a mũhĩrĩga wa ũthĩnjĩri Ngai wa mũndũ wetagwo Melkisedek, tondũ mũndũ nĩ Ngai mũtheri, nĩ Ngai mũingĩ, nĩ Ngai mũnene, na nĩwe wehokagĩrwo harĩ mũndũ ũgwĩtwo Ibrahĩmu kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 akĩnengeraga mũndũ ũcio wetagwo Melkisedek. Na ndarũthĩrĩria nĩ nyonaga tarĩ Ngai we mwenyewe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũthamaki wa Ngai nĩ ũroka, hinya wa Ngai nĩ ũroka, na tondũ Ngai nĩ arenda kwĩgocithia, ndĩrenda Ngai egocithie nawe. Tiga kũrumana ona kana nĩ social media-inĩ, tiga kwarĩria ũcio ũngĩ ũru, gĩa na ngoro ĩtarĩ na muku, ngoro ĩna wendo, ngoro ĩna hinya wa Ngai, nĩgetha rĩrĩ tũgĩe na gwĩtigĩra Ngai, tũgĩe na gwĩtigĩra Ngai. Ndĩrenda programu itũ mũthenya wa ũmũthĩ twĩtigĩre Ngai. Rekei twĩtigĩre Ngai, rekei twĩtigĩre Ngai, na Tũramĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 18, na nĩ tũgũthoma na tũtwarane hamwe kahora. No rekei twĩtigĩre Ngai, tũtige kũhana mũthamaki ũyũ woigire nĩ ngwĩka ũndũ ũyũ, no ona harĩa itetigagĩra Ngai rĩ, ona harĩa ndĩ mũtũrĩku rĩ, tumie ũtũrĩka-inĩ ũyũ na tumie ũhoro-inĩ wa gũkorwo tũtegwĩtigĩra Ngai. Ona harĩa ndĩ mũtũrĩku rĩ, ona harĩa itetigagĩra Ngai rĩ, nĩ ngũrĩhĩria mũtumia ũyũ wa ndigwa, nĩ ngũrĩhĩria maithori maya maraitĩka, nĩ ngũrĩhĩria ruo rũrũ rwĩ thĩinĩ wa mũtumia ũyũ. Nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo na ruo, na nĩ ũkoretwo na thĩna, na nĩ ũkoretwo na ihinda iritũ, no Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, na Ngai ũrĩa ndĩrahoya, na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, nĩ egũkũruta ruo-inĩ rũu, rũrĩ rwa mwĩrĩ, rũrĩ rwa ngoro, rũrĩ rwa meciria. Nĩ ũrwarĩte ngoro ĩno yaku kahinda kanene, na nĩ ũrwarĩte mwĩrĩ ũyũ waku kahinda kanene, no kona ta Ngai atakũĩ, na nginya ona wageria gwetha ũteithio kũrĩ andũ anyu matingĩgũteithia, wageria gwetha ũteithio kũrĩ andũ arĩa makũĩ mũno na andũ arĩa mũgĩciaranĩirwo nao matingĩgũteithia, no nĩ kũrĩ na ũmwe ũragũteithia, Jehova Jire, Ngai mwĩhokeku, Ngai mũthingu, na Ngai wĩkaga maũndũ manene. Na nĩ njũĩ Ngai ũcio nĩ egũtũigua hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ ndĩrarĩria mũndũ wĩ gĩtanda-inĩ, mũndũ wĩna ruo. Ti niĩ njũĩ kwaria mũno, ona ti niĩ njũĩ kũmanĩrĩria mũno, no kũgerera roho-inĩ wa Ngai, ruo rũu Ngai nĩ aroka kũrũnina, Ngai nĩ aroka gũkwehereria ruo rũu. Nĩ kũrĩ ruo mĩthemba mĩingĩ, nĩ kũrĩ ruo rwa mwĩrĩ ũgĩtura ũrwarĩte, na nĩ kũrĩ ruo mũndũ ageragĩra thĩinĩ wa ruo rwa kũherithio. Na ndũrĩ wona ruo rũrĩ ũgwati ta ruo rwa kũherithio, tondũ njũragano nĩ yonekanaga ruo-inĩ rũu rwa kũherithio. Tondũ ũngĩkorwo wĩkĩte mũndũ ũndũ mũũru kahinda kanene, harĩa arĩkuonera no arĩkũgũtha. No Ngai witũ nĩ egũtũteithia twĩyaũre ruo-inĩ rũrũ, twĩyaũre thĩna-inĩ ũyũ, no tũtige gũkaĩra andũ arĩa matagĩrĩire, tũkaĩre Ngai. Mũtumia ũyũ akaĩire mũthamaki, na mũthamaki akĩgũtha gĩthũri nĩ kuona agĩkaĩrwo, nĩ kuona akĩarĩrio, nĩgetha ateithũrane mbara ĩno na arĩhĩrie mũtumia ũyũ. Na ciugo iria ahũthĩrire nĩ atĩ ona ingĩkorwo ndĩ mwaganu, ona harĩa itetigagĩra Ngai, kĩrĩro gĩkĩ nĩ kĩingĩhire. Ngai witũ nĩ egũtũteithia tũkaĩre ũrĩa wĩna ũteithio witũ ũtekwĩgũtha gĩthũri, tũkaĩre ũrĩa wĩna ũteithio witũ ũtarĩ na roho wa mwĩtĩo. Ngai ũcio ũtũmĩte ũkorwo wĩ gĩtanda-inĩ, nĩ ndĩretĩkia nĩ egũtũma ume gĩtanda-inĩ. Kiumia gĩkĩ nĩ tũgũkorwo na mahoya maritũ ma kũhoera mathĩna marĩa mothe tũrĩ thĩinĩ wamo, tondũ nĩ njũĩ wĩna mathĩna mangĩ ona ũtaragia, mangĩ ona atendaga mamenyeke, mangĩ marĩ ruo, mangĩ ũragererio nĩ your sister, mangĩ ũragererio nĩ your brother, mangĩ ũragererio nĩ your cousins, na mangĩ ũragererio nĩ arata na ma andũ arĩa matũrigicĩirie. Nĩ ngũririkanaga hĩndĩ ĩmwe tene ndĩrĩ mwanake mũnyinyi gwitũ gĩcagi, na mũthuri ũcio arĩ oho ona ũmũthĩ ũyũ. Nĩ ngũririkana he mũthuri ũmwe, na ndikũmũgweta marĩtwa, nĩ wa gwitũ gĩcagi. Mũthuri ũcio nĩ agereirio ruo-inĩ nĩ mũrata hĩndĩ kambuni ya ndawa no yarĩ igũrũ mũno, no rĩu nĩ rũgano ndĩkĩmenyete wega tondũ nake nĩ ndakĩmwĩtire na ngĩmũria. Kambuni ya ndawa no yarĩ igũrũ mũno, hĩndĩ kambuni ĩyo yakĩrĩ na hinya, nĩ andĩkĩtwo kuo arĩ mũndũ mũnene, na agakorwo kũu nĩ araruta wĩra na nĩ arakĩona chance ya kwandĩkithia andũ ũrĩa mũndũ akĩandĩkithagia andũ ao na andũ a itũra rĩao, na nĩ tondũ mũndũ nĩ akoragwo akĩendete andũ ao. No nĩ andĩkithirie mũndũ ũmwe akĩmũgerithĩria ruo-inĩ kambuni-inĩ ĩyo. Mũthuri ũcio akiuga na akĩrũgama akiuga nĩ angereria ruo-inĩ tondũ nĩ ndate wĩra wakwa, no ena ciana inya, na ciana ici inya iria ũcio wamũgereirie ruo-inĩ ena ciana inya, ũrĩa mũkũrũ e class 3. Reke niĩ njehere athiĩ na mbere na wĩra, na athiĩ na mbere na wĩra nĩgetha ahote kũrora ciana ici. Ũndũ ũcio nĩ ũndutaga ũndũ mũnene mũno. Nĩ kũrĩ andũ mangĩ sacrifice nĩgetha we ũteithĩke. Ũguo noguo Jesu Kristo mũrũ wa Ngai esacrificire, akĩruta muoyo wake, akĩambwo mũtharaba igũrũ nĩgetha ithuĩ tuonekane mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngocaga Ngai mũno nĩ tondũ wa mũthuri ũcio, na mũthuri ũcio nĩ arigĩretaga akamwĩra ndiendaga gũkũhĩtĩria kũrĩ ũrĩa gwagĩthiĩte kambuni-inĩ na mahĩtia magĩkĩoneka. No mũthuri ũcio nĩ mũnene one mwandĩkithania wa mawĩra akiuga rekei tigai kũbuta ũyũ tondũ ndarĩ na mahĩtia, rekei ndĩ sacrifice ndĩmũtigĩre position ĩno athiĩ na mbere na wĩra nĩgetha ahote kũrora twana twake. Ũndũ ũcio nĩ ũndutaga ũndũ mũnene mũno, ngona andũ tũkoragwo twĩ tofauti. Nĩ kũrĩ andũ me ruo-inĩ, na rĩrĩa twaragia na mũthuri ũcio nĩ anjĩra ruo rũu rwarĩ rũnene ona rwa gũtiga wĩra, ruo rũu rwarĩ rũnene rũrĩa ndagereire, no nĩ hoyaga Ngai ndakanariganĩrwo nĩ niĩ na njiarwa ciakwa. Na nĩma ũguo nĩguo gwaikarire. Ruo rũrũ Ngai akĩruoya akĩmũkuĩra. Ruo rũrũ nawe wĩna ruo rĩ, nĩ ũgũkuĩrwo nĩ Ngai, nĩ ũgũkuĩrwo nĩ thakame ya Jesu Kristo. Thĩna ũyũ wĩnaguo rĩ, Ngai nĩ egũka gũkwehereria. Na ndĩretĩkia kĩrĩa tũkũingĩhia mũno kiumia-inĩ gĩkĩ nĩ mahoya. Ngai atũhotithie na atũteithie gũkorwo twĩ mahoya-inĩ mũno, tũtigakorwo tũrakaĩra athamaki a thĩ magĩtũteithia magathiĩ kwĩgũtha gĩthũri, magĩtũhingũrĩra wabici ciao no gĩthũri maregũtha. Ngai witũ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũingĩre thĩinĩ wa Luka 18 na ndĩretĩkia mathaa maitũ no mega. Nake akĩmahe ũhoro na ngerekano akamarute atĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũhoyaga Ngai hingo ciothe mategũtirika. Raini ya mbere rĩ, ũrona ĩroka atĩa na ĩroiga atĩa? Atĩ akĩmahe ũhoro na ngerekano nĩ Jesu Kristo, akamaruta atĩ nĩ magĩrĩirwo kũhoya Ngai hingo ciothe mategũtirika. Ndũkae gũtirika Ngai, ndũkae kwehera njĩra-inĩ cia Ngai, ndũkae kwehera kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ruo rũrũ wĩnaruo, thĩna ũyũ wĩnaguo, tiga kũũtwarĩra mũndũ wa thĩ, ũtware mũtharaba-inĩ, tondũ nĩ ũrakuĩirwo, nĩ ũrahũthĩirio wĩra. Ira nĩ ndĩrarĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware na nĩ ndĩrerire andũ Jesu Kristo nĩ ambire gũita maithori akĩingĩra thĩinĩ wa itũra rĩa Jerusalemu. Noguo nĩguo kiugo kiugaga. No akĩrĩra rĩ, na akĩrĩrĩra Jerusalemu rĩ, arĩraga nĩ tondũ wa anabii arĩa moragĩtwo thĩinĩ wa Jerusalemu, na akĩigua ruo rwa thĩinĩ, agĩkua mũrigo ũyũ we mũgima. Akiuga, maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo na thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko atĩ wũiĩia wakwa ĩ, we Jerusalemu, Jerusalemu, we ũragaga anabii, nĩ nginya hĩndĩ ĩrĩkũ, nĩ nginya hĩndĩ ũgũtũra ũitĩte thakame ya andũ matarĩ ngero magerete. Jesu agĩita maithori nĩ tondũ wa Jerusalemu. Maithori maya ndĩreraga kanitha wa Ngai, maithori maya Jesu witũ aitire, ndaitire tondũ nĩ athecwo na mũcumarĩ guoko, ndaitire nĩ tondũ nĩ athecwo na mũcumarĩ guoko gũkũ kũngĩ, ndaitire nĩ tondũ nĩ athecwo na itimũ mbaru-inĩ ciake. Aitire tondũ ihinda nĩ rĩakinya na kũmenya ona niĩ ndorete kũingĩra Jerusalem na ndĩ kategũrĩ-inĩ ya anabii, ndĩ kategũrĩ-inĩ ya andũ aya etĩkia, aya moragagwo nĩ itũra rĩrĩ rĩgwĩtwo Jerusalemu, aya monagio thĩna nĩ Jerusalemu, ndorete kũingĩra kuo. Akĩmenye kwamba kũrĩrutĩra igongona rĩa kũrĩtheria na maithori make macio maitĩkire. Maithori macio magĩitĩka nĩ kũmenya atĩ onake nĩ mũnabii na ndagĩrĩire kũragĩrwo kũndũ kũngĩ tiga kũu Jerusalemu, itũra rĩgĩthera. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na ruo ũiguagĩra ũndũ, nĩ kũrĩ andũ manaigua ruo nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, makona wĩra ũyũ nĩ ngũtigĩrĩra nĩ warũgama, wĩra ũyũ nĩ ngũtigĩrĩra nĩ wehanda. Ruo rũu wanarũigua rwa gwĩka ũndũ mwega, na nĩ kũrĩ ũngĩ wanaigua ruo rwa gwĩka ũndũ mũũru. We wanaigua ruo rwa gwĩka ũndũ mwega, Ngai akũrathime, na angĩkorwo harĩ ũndũ wa sacrifice-re, Ngai witũ nĩ aroka gũkũrĩha ihinda rĩtarĩ kũraihu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Atĩ Jesu nake akĩmahe ũhoro na ngerekano Akamarute atĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũhoya Ngai hingo ciothe mategũtirika. Rekei tũtige gũtirika Ngai, rekei tũtige kwagarara watho wa Ngai, rekei tũtige kũnyũrũria Ngai, tondũ Ngai ũyũ nĩ anyũrũrĩtio, na anyũrũrĩtio na mĩĩrĩ ĩno, anyũrũrĩtio na meciria maya, na akanyũrũrio na andũ kũgarũrũka makahoya Ngai ng'eni, akanyũrũrio na andũ gũicũhia mĩhianano mĩicũhie, makambĩrĩria kũmĩhoya na kũmĩambararia ta Ngai. Nĩ anyũrũrĩtio Ngai ũyũ, nĩ atirikĩtwo Ngai ũyũ, nĩ atirikĩtwo, tondũ airĩtu nĩ matigĩte mĩtugo yao ya ũndũire, makeyoera mĩtugo ya ũnyamũ. Athuri taguo, anake taguo, atumia taguo, nĩ mekĩte maũndũ me magigi, na nĩ kũrĩ na rĩrĩ na thĩna wonekete, tondũ maũndũ marĩa marĩ kuo thĩinĩ wa thĩ ĩno rĩ, nĩ maũndũ maingĩ mamo ma kũnyũrũria Ngai. Nĩ kũhoetwo mĩhianano, nĩ kũgĩte na ihiko cia arũme kwa arũme, nĩ kũgĩte na ihiko cia atumia gwa atumia, na andũ magatirika makoima njĩra-inĩ cia Ngai, andũ magetigithũkania na mahoya, andũ magetigithũkania na igongona. No Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ ekũigua tha, na Ngai ũyũ nĩ egũkuohera wetĩkĩra kũgarũrũka na wetĩkĩra kũneana ruo ruo ũndũ ũrĩa wĩnaguo mũtharaba-inĩ, tondũ ihinda nĩ ikinyu. Andũ aya makĩrwo mahoe, mahoyage hingo ciothe mategũtirika. Kũhoya hingo ciothe nĩ kuga atĩa? Tondũ nĩ kũrĩ na mathĩna magũthiũrũrũkĩirie, nĩ kũrĩ na ruo rũgũthiũrũrũkĩirie, nĩ kũrĩ sorry, na cioho igũthiũrũrũkĩirie, nĩ kũrĩ na maũndũ wĩkĩte kana maũndũ ũragerera thĩinĩ wamo. Hoya Ngai akũrute ũndũ-inĩ ũcio, no ndũgakaĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, kaĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ mũndũ ona agũteithia ũmũthĩ nĩ ariugaga nĩ niĩ ndĩrateithirie mũndũ fulani, no Ngai agũteithia egũtwarana hamwe nawe nginya mũico wa mahinda. Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega. Akiuga atĩrĩ, itũũra rĩmwe nĩ kwarĩ mũtuanĩri cira ũrĩa ũtetigagĩra Ngai. Ta igua, mũtuanĩri cira ũtetigagĩra Ngai kana agaconokera mũndũ. Mũndũ ũyũ arĩ mũndũ ũtetigagĩra Ngai, mũndũ ũyũ arĩ mũndũ ũtangĩconokera mũndũ, mũndũ ũtarĩ na thoni, na nĩkĩo kuona bũrũri-inĩ thĩ yothe andũ nĩ magĩte thoni, andũ nĩ magĩte thoni. Okorwo nĩ atumia gũthiĩ njaga ti thĩna, okorwo ta rĩu nyonaga andũ aingĩ arĩa macoretwo tattoo cia mĩgongo na ĩgaikaikũrũka, no nginya mũndũ ekĩre gakuo getagwo mũgongo wazi, na ndangĩigua thĩna gũthiĩ nako kanitha, tondũ bata wake nĩ tattoo yoneke, tondũ tattoo nĩ ĩrĩ pride nyingĩ mũno. Nĩ ndathomithĩtie andũ mũno ũhoro wa tattoo, na nĩ nderĩtwo njokere program ĩyo, no Ngai angĩtĩkĩria nĩ ndĩmĩcokera na ihinda rĩrĩ. Na Ngai nĩ andeithĩtie mũno, tondũ nĩ ndahotaga gũthoma nginya tattoo ngamĩrora ũguo, ngamenya ũrĩa ĩroiga, na ngamenya mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Na andũ aingĩ arĩa twĩkĩte deliverance ihinda rĩu nĩ andũ mateithĩkĩte mũno, na andũ marũgamĩte wega mũno mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai, na andũ matũraga rĩngĩ me ruo-inĩ, no Ngai witũ agĩũka na akĩmohora. Nĩ ihinda rĩa kũhoya tũtegũtigithĩria, na nĩ ihinda rĩa gwĩtĩkia Ngai, tondũ mũthamaki ũyũ ndaconokagĩra Ngai, ndetigagĩra Ngai, ndarĩ mũndũ ona aconokagĩra, na ndarĩ mũndũ etigagĩra. Na nĩkĩo gĩtũmĩte ũthamaki ũrĩa andũ me thĩinĩ waguo ndũretigĩra Ngai. Ũraingĩra kanitha-inĩ wĩ njaga, ũkaingĩra kanitha-inĩ na matatu, ũkaingĩra kanitha-inĩ wĩ gay, ũkaingĩra kanitha-inĩ wĩ ma lesbian, na ndũrĩ na thĩna ũthamaki ũyũ, tondũ ndũrĩ mũndũ ũretigĩra na ndũrĩ mũndũ ũraconokera. Nĩ ũrathaka nginya keyboard, nĩ ũratwara andũ mbere ya Ngai, nĩ ũratwara andũ worship-inĩ ona praise-inĩ, no nĩ ũthamaki wa nduma waingĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩguo ũrenda gũ take over thĩinĩ wa makanitha. Nĩ kũrĩ makanitha moetwo na makambarario mũno nĩ ũthamaki ũcio wa nduma, na makamenyeka mũno na makagĩa igweta. Woiya wakwa ĩ, na rĩkorwo wataũkwo na wamenya, ũmenye ũndũ ũrĩa ũrĩ wa ma, na Ngai akũhe roho wa gũkũrana. Na tondũ andũ aingĩ mendete kanitha wao ta mũciĩ kũrĩa ũciarĩtwo, na nĩkĩo gĩtũmaga wone mũndũ akĩrũgama akoiga niĩ ndĩ wa Theophilus gũciarwo na kũrerwo, niĩ ndĩ wa Dinina gũciarwo na kũrerwo, na kũu ndoigire ndikoima tondũ no kuo cũcũ witũ atũraga. Nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtĩa na kanitha wa cũcũ wanyu, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtĩa na Theophilus, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtĩa na kanitha ũrĩa ũthomaga, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrũgama wega na magũrũ maku na kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Na Ngai witũ atũteithie na atũhe ũtaũku maũndũ-inĩ mothe. Mũndũ ũyũ arĩ mũtuanĩri cira ũtetigagĩra Ngai, nĩ atuanagĩra cira, na ndigũgĩciria mũndũ angĩkorwo ndetigagĩra Ngai rĩ, no nginya akorwo ona cira ndatuanagĩra na kĩhoto. Cira nĩ aũgomagia, nĩ aũgeragia tũcĩra twa mĩkĩra tũtarĩ tũtũgũte tũrĩa twarĩtio nĩ Jeremia 18. Ngai witũ arotũteithia, ona kana agaconokera mũndũ. Tatiga ũigue kamũraini ga gatatũ. Na rĩrĩ, itũũra-inĩ rĩu kwarĩ mũtumia wa ndigwa. Itũũra rĩrĩ rĩarĩ na mũndũ ũyũ. Ũguo itũũra rĩ rĩkoragwo rĩtukanĩte na andũ a mĩthemba yo yothe. Nĩ kũrĩ na itũũra rĩgũkorwo na mũtumia wa ndigwa, mũthuri wa ndigwa, ona ciana cia ngoriai. Na nĩ kũrĩ na o itũũra-inĩ rĩu rĩ, nĩ rĩgũkorwo na mũrogi, rĩkorwo na mũhoi mĩhianano, na rĩkorwo na mũici, na rĩkorwo na mũndũ ta ũyũ ũtaraconokera andũ, na mũndũ ũtaretigĩra Ngai, na mũndũ ũngĩruma Ngai. Na rĩcoke itũũra-inĩ rĩrĩ rĩ, rĩkorwo na mũhoi Ngai, mwĩtigĩri Ngai, na mũndũ mũthingu. Macio nĩmo matũũra marĩa tũikaraga ũrĩa makoragwo matariĩ. Nake nĩ athiaga harĩ we kaingĩ, tondũ no igua arĩ mũtuithania wa macira na arĩ mũtuanĩri cira. Ũguo no nginya mũtumia wa ndigwa ena thĩna, ona mũndũ ũcio mũtũrĩku nĩwe waikarĩire, mũthamaki ũcio mũtũrĩku nĩwe waikarĩire gĩtĩ ihinda rĩu. Na nĩ ũgwati level ĩrĩa ũigĩtwo nĩ Ngai, gĩtĩ kĩu ũikarĩire, ũũgĩ ũcio ũhetwo nĩ Ngai, ũngĩtuĩka wa gũthaithĩrwo ũrute wĩra, ũtũrĩkĩre Ngai, wage gũconokera andũ, hinya wa Ngai nĩ ũgũgũthengia ho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũtumia wa ndigwa ndarĩ kũndũ kũngĩ angĩagĩthire, tondũ ũcio nĩwe mũtuanĩri cira ũrĩa woĩkaine ihinda rĩu. No arĩ mũndũ mũtũrĩku, mũndũ mũnanu, mũndũ ũtetigagĩra Ngai, na mũndũ ũtaconokagĩra Ngai, na ndaconokagĩra mũndũ onaũ. Mũtumia ũyũ wa ndigwa agĩthiĩ ũguo, na rita rĩa mbere rĩ, cira wa mũtumia ũyũ wa ndigwa ũngĩarĩ mũtue, cira wa mũtumia ũyũ wa ndigwa ũngĩarĩ mũthiru. Tatara cira waku wĩ mũtumia wa ndigwa ũthiũrũrũkĩtio maita maigana, kwa gũkorwo mũndũ ũrĩa wĩhokeirwo gũtua cira arĩ njanji thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya aratua cira na njĩra ya ũtũrĩka, akahatĩrĩria mũtumia ũyũ wa ndigwa, akambĩrĩria kũmũthiũrũrũkia kũmũthiũrũrũkia kũmũthiũrũrũkia, kĩragwo kai rũciũ. Rĩu ndĩrona rĩu cira ũracirwo na internet, na Ngai witũ no mwĩhokeku, na mĩcemanio no ĩragĩkwo ũguo, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Wa gũkorwo thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũrĩa wanagerera mũritũ, indo ciaku iria wanatunywo, ruo rũrĩa wanagererio nĩ mũndũ, warũtwara harĩ mũndũ ũyũ mũtuanĩri cira rĩ, ũkiumĩrĩra moko-inĩ ma mũndũ mwaganu, ũkiumĩrĩra moko-inĩ ma mũndũ mwĩtĩi, mũndũ ũtaretigĩra Ngai, mũndũ ũretia mahaki, mũndũ ũtareconokera mũndũ. Mũndũ ũyũ rĩ nĩ mũndũ mwaganu, no nĩwe wambararĩtio ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩwe ũratũma nginya kanitha wa Ngai ũgerere ruo-inĩ, nĩwe ũratũma nginya andũ a Ngai magerere thĩna-inĩ. Nĩ kũrĩ na thĩna, wabici ĩrĩa ũraruta wĩra, ũrĩ PS, ũrĩ senator, ũrĩ MP, ũrĩ governor, ũrĩ senator, menyerera ndũgakorwo ũhana ta mũthamaki ũyũ, mũthamaki ũtaconokaga, mũthamaki ũtaretigĩra mũndũ, mũthamaki ũtaraconokera Ngai, na nginya cira wa atumia ndigwa rĩ, nĩ aramathiũrũrũkia. Nĩ ngwĩciria Ngai witũ nĩ egũkũhe ũgĩ na akũhe ũtaũku. Na rĩrĩ, itũũra-inĩ rĩu kwarĩ mũtumia wa ndigwa, nake nĩ athiaga harĩ we kaingĩ. Ũguo mũtumia ũyũ ndathiĩte rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ, no tondũ mũndũ ũrĩa wĩ wabici nĩ mũndũ mũnanu, tondũ mũndũ ũrĩa wĩ wabici nĩ mũndũ mũtũrĩku, tondũ mũndũ ũrĩa wĩ wabici nĩ mũndũ wa mahaki, na maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku, andiririkana ibuku rĩkũ, no nĩngũririkana, nĩngũkwĩra atĩ mahaki nĩ gũtũma matũmaga mũndũ ore maitho. Mahaki nĩ gũtũma matũmaga mũndũ ore maitho. Ũguo mũhakwo na mũhakani othe makoragwo marĩ atumumu. Ũguo mũtumia ũyũ nĩ athiaga kaingĩ harĩ mũndũ ũyũ, no mũndũ ũyũ rĩ, nĩ tondũ wa ũtũrĩka wake rĩ, na nĩ tondũ wa rũnano rwake rĩ, na nĩ tondũ wa ũrimũ wake, tondũ nĩ ũrimũ rĩ, ũguo mũtumia ũyũ athiĩte rĩa mbere akanoga, agathiĩ rĩa kerĩ akanoga, agathiĩ rĩa gatatũ akanoga, no mũndũ ũcio akĩmũhũnia maitho, akĩmenya mũndũ ũyũ nĩ arĩ gũkũ Monday, nĩ arĩ gũkũ Tuesday, nĩ arĩ gũkũ Wednesday, na nĩ ruo rũrĩa mũtumia ũyũ arĩ naruo, agĩthiĩ kũrũigĩrĩra harĩa hatagĩrĩire. Ruo rwaku rũigĩrĩre mũtharaba-inĩ wa Jesu Kristo, ruo rwaku rũneane guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo, na ruo rũrũ warũneana kũrĩ Ngai rũgũthira o hĩndĩ ĩyo. Akorwo nĩ mũrimũ ũneane harĩ Mwathani, na mũrimũ ũcio ũgũthira o hĩndĩ ĩyo. Akorwo nĩ indo iria andũ makoragwo mahũrĩte ũguo, ũtunyĩtwo igagũtura mũno, cineane mũtharaba-inĩ. Hĩndĩ ĩmwe nĩ twaririe na mũtumia ũmwe Wokĩte na hĩndĩ wokĩte tene mũno kũrĩa Zimmerman kũrĩa twambĩrĩirie kanitha, agĩũka ateng'erete mũno ena ruo rũnene mũno, atunyĩtwo cieigĩre handũ haha hetagwo ĩka ithano, ĩka ithano hau ũguo ũrorete Limuru Waiyaki. Na mũndũ ũrĩa wamũtunyĩte nĩ ageretie, ke tuge nĩ ageretie, nĩ kũrĩ andũ mageragia mũno. Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Mahinda marĩa mũndũ ũcio, mũtumia ũcio atũkorire kũrĩa itũra rĩa Zimmerman, agĩtũhe rũgano rwake, na akoretwo akuithia mũthuri, tondũ ũcio nĩ gũkuithia akuithĩtie. Nĩ harĩ tofauti ya mũtumia wa ndigwa na mũtumia ũkuithĩtie mũthuri. Maandĩko marĩtie makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo, ndũkanagerie gwĩta mũtumia ũtakinyĩtie mĩaka 60 mũtumia wa ndigwa. Acio nĩ gũkuithia makoragwo makuithĩtie athuri, na nĩ makuithagia athuri na magekinya, tondũ makuithia athuri marĩ anyinyi, makuithia athuri marĩ ethĩ, marĩ na ũrugarĩ wa mwĩrĩ, no mahote kumagara na hau na morio na mahike. Na Paulo nĩ atheretie ũhoro ũcio thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho, na maũndũ macio nĩ tũrĩmarora mũno, na Ngai witũ no egũtũhe ihinda. Mũtumia ũyũ warĩ wa ndigwa, ũguo nĩ athiaga mahinda maingĩ mũno kwĩra mũtuanĩri cira ũyũ amũtuĩre cira. Ngona mũtumia ũyũ okire moko-inĩ maitũ, hetagwo kerwa kana hetagwo atĩa, ĩka ithano hau ũguo, na nĩ ĩka ithano nĩndaririkana, ũrorete Limuru. Rĩrĩa mũtumia ũcio okire agĩtũhe rũgano, agĩtũhe rũgano, athiĩ kwĩ pastor wake kanitha wao kũrĩa agĩthomaga. Pastor akĩona nĩona mũtumia. Mũtumia ũcio akiuga, ĩhĩ, niĩ ndigũ compromise, niĩ ngũĩ ta baba wakwa wa kĩroho, niĩ ngũĩ ta mũndeithia wa mwĩrĩ ũyũ nĩgetha ngona Ngai. Kũu nakuo pastor akĩona nĩ gwatura. Mũtumia agĩgĩethera. Hĩndĩ ĩyo Ngai nĩ andeithĩtie, na Ngai no ateithĩtie Reverend Rachel. Niĩ nĩ ndokaga redio-inĩ o ĩmwe ya gũkũ bũrũri wa Kenya, ĩno ya KBC yoĩkaine Coro, na ti ũru gũkĩmĩgweta, tondũ no harĩ harĩa manginyirie na no harĩ harĩa twambanĩrĩirie nao. Na tuĩkaga na mũndũ ũgwĩtwo, mũtumia ũgwĩtwo Lucy Wahome, na mũtumia na mũthuri ũgwĩtwo Shadrack Kahonoki na Paulo Njoroge Mĩrigo-thĩ. Nĩ twakoragwo na program, na Ngai nĩ anjĩhokeire ũhoro ũcio wa deliverance, how to break all the generational curses, na nĩ ndaingĩraga mũno ũrĩa Ngai andeithagia. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtumia ũcio rĩrĩa okire moko-inĩ makwa, ngĩmwĩra hatirĩ na ũndũ ũngĩ mwarĩ wa ithe witũ, nĩ kũhoya na kũgiginyana rĩu twĩtie mĩgũnda ĩno yũke moko-inĩ maku. Arĩ na maratathi original na marĩa marutĩtwo fake ma gĩtonga kĩrĩa kĩamũingatithagia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩ twambĩrĩirie mahoya, na ngĩmwĩra tũtiĩhoya thikũ nyingĩ, tũtiĩthiĩ, ũyũ ti ũndũ wa gũtũma tũthiĩre kĩrĩma atĩ kana ngurunga-inĩ, nĩ kwĩra Ngai ũrĩa tũrenda direct, tũrenda ũũ na ũũ na ũũ. Githĩ ndakuithĩtie mũtumia ĩ, orĩra moko-inĩ makwa ta ndungata yaku, orĩra moko-inĩ makwa nĩkĩ? Nĩ kũmenya hena kĩndũ. Mũtumia ũyũ nake akĩũrĩra moko-inĩ ma mũndũ mwĩĩ, mũndũ mũtũrĩku, mũndũ mũnanu. Na rĩrĩa twahoire na mũtumia ũcio, nĩ ngũgoca Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, tondũ nĩ Ngai mũthingu na Ngai ũiguaga. Ihinda nĩ rĩakinyire gũgĩthio cira, na mũthuri ũcio nĩ akĩhakanĩte mũno, nĩ ahakanĩte mũno nĩ athuri arĩa mahakanaga matunya, tondũ nĩ mĩgũnda yarĩ mĩega na no rĩu no mĩega na yarĩ bara-inĩ. Ona ni ndathiĩ ho kũhoera mũgũnda ũcio ũtukũ, tondũ nĩ ndathire ho na ngĩruta igongona, na tũkĩanoiti mũgũnda ũcio, na ngĩwathĩrĩria moko-inĩ ma mũtumia ũcio igongona rĩrĩa Ngai andeithirie kũruta. Hinya wa Ngai ũkĩonekana. Mahinda marĩa mathire igoti-inĩ, ndimenyaga kana hihi jaji nĩ kũmena amenire mũthuri ũcio, kana nĩ kũmwenda amwendire mũno, akĩona mũtharĩ ũgwati-inĩ wa gũkorwo nĩ atunya na agĩtua cira na kĩhoto. Akiuga document ici nĩ ironeka ti original, no ici cina mũtumia ũyũ nĩ original. Ũguo rĩ, mũgũnda ũyũ nĩ wa mũtumia ũyũ. Na nĩ kwarĩ gũite mbeca, reke ngwĩre. Oi, na mũtumia ũcio agĩũka kũnyona rĩ, okaga nginya tũkamũheaga fare na Reverend Rachel cia gũcoka, nĩ ũrĩa ateng'eririo na ũrĩa hũma, no Ngai akĩmũhotana na mũgũnda ũcio ũgĩũka moko-inĩ makwa, mũgũnda, moko-inĩ make, na tũgĩtĩkia Ngai, na rĩu nĩ aikarĩte wega na ciana ciake. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ nake athire harĩ mũtuanĩri cira, mũndũ mwĩĩ. We thĩna waku rĩ, ũraũroria kũ? Mũrigo waku ũneanĩte kũ? Thĩna ũyũ waku ũracĩa nao Nĩkĩ kĩratũma nĩ ũrambĩrĩria maũndũ makahotoma? Nĩkĩ kĩratũma nĩ ũreka maũndũ makaga gũkinya mũthia? Nĩkĩ kĩratũma wambĩrĩria biacara ya nyeni ndĩsucceedaga? Nĩkĩ kĩratũma nĩ ho thiĩte gũtwara mũrigo waku? Wa gũkorwo thiĩte moko-inĩ ma mũtuanĩri cira ũyũ ũtetigagĩra Ngai. Na mũndũ ũtetigagĩra Ngai rĩ, ndarĩ kĩrathimo. Ona athĩnjĩri Ngai arĩa tũrĩ nao, mũndũ mwaganu ndarĩ kĩrathimo angĩkũrathima nakĩo. Mũndũ ũtoimĩranĩtie ngoro na Ngai ndarĩ kĩrathimo angĩkũrathima nakĩo. Na nĩkĩo no ũngĩkorwo nĩ ũrutaga indo ciaku, na ũkahotha mĩhothi yaku, na ũkaruta magongona maku, gwakorwo ti Ngai ũkwarĩirie kũrĩa ũkũruta indo ciaku na kũrĩa ũgũtwara indo ciaku, na kũrĩa ũgũtwara ruo rwaku na thĩna waku na ũtonga waku, akorwo ti Ngai ũkwarĩirie ũrĩa Deuteronomy yugĩte na ũrĩa maandĩko moigĩte, Ngai agũthurĩre harĩa ũgũthiĩ na Ngai akwamũrĩre harĩa ũgũthiĩ, nĩ ũrĩkora ũroimĩrĩra moko-inĩ ma andũ aganu, ũroimĩrĩra moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ na ũhinga, na andũ acio marĩ na ũhinga matariĩ ta ici, nĩguo na mũini wa rwĩmbo arateithirio nĩ Ngai aroiga. So ũguo rĩ, ngenda kuga atĩrĩrĩ, ruo rwaku rũgathiĩ na mbere na kuongerereka, tondũ wĩcirĩtie nĩwe yaũra kondo kau ka mathĩna, ũgathiĩ ũgagacuria harĩa kagĩrĩire, wathiĩ wakorana na moko maiti thakame, wathiĩ wakorana na maitho marerirĩria, wathiĩ wakorana na rũrĩmĩ rwĩna uhi, ũgakoraga waingĩra thĩna-inĩ ũngĩ mũritũ mũno. Ngai nĩ atũteithie na tũmenye ruo rwitũ harĩa tũkũrũtwara, tũmenye thĩna witũ na thiri cia maũndũ maitũ harĩa tũkũmatwara, na Ngai witũ nĩ egũtwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Mũtumia ũyũ wa ndigwa nake nĩ athiaga harĩ we kaingĩ akamwĩra atĩrĩ, ndĩhĩria kũrĩ mũndũ ũrĩa tũrĩ ũthũ nake. Nake mũthamaki ũyũ akĩrega kwa ihinda, nake akĩrega ihinda, no thutha agĩcoka akĩĩra na ngoro yake atĩrĩ, ona itetigagĩra Ngai na ndiconokagĩra mũndũ, Mwathani arogocwo mũno. Ĩndĩ tondũ mũtumia ũyũ wa ndigwa nĩ andanga-rĩ, nĩ ngũmũrĩhĩria nĩgetha atige kũnogagia, nĩgetha atige kũnogagia nĩ gũkaga haha hingo ciothe. Ũguo nĩ kũrĩ andũ ũngĩthiĩ kũhoya mũgate ũmũthĩ na rũciũ na matukũ atatũ magũikĩrie mũgate, makwĩre ah, ũyũ nake nĩ ahoire mũno. Ũũ nĩguo mũtumia ũyũ wa ndigwa ekire, na nĩguo ekirwo, tondũ arĩhĩirio, tondũ ateithirio, nĩ tondũ nĩ atangire mũndũ ũyũ mũno. Na nĩ ngatho tondũ mũtumia ũyũ nake ndakĩnogire, no ndarĩ wabici ĩngĩ angĩathire, tondũ wabici ĩyo nĩyo yehokeirwo wĩra ũcio, no yarĩ ya mũndũ mwaganu, mũndũ mwĩĩ. Nĩ wabici cigana ũingĩrĩte? Nĩ festiri cigana ũingĩrĩte cia makanitha? Ũgatũngana na mapasta magakwĩrirĩria ũrĩ mũtumia, ũgatũngana na atungatĩri magakwenda ona ũrĩ mũtumia wene, ũkaigua ruo rũu nĩ rwakĩra, na ũkaigua thĩna ũcio nĩ wakĩra, na ũkaigua ruo rũu rũtingĩkĩra hau. Ngai witũ arogũteithia na arokũhe thayũ na arokũhe gĩkeno na akũhe gũkirĩrĩria na gweterera, nĩ tondũ kwĩna anja ĩrĩa tũkũmenya kuma kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai, tondũ nĩkĩo kĩna anja citũ ciothe. Ngai witũ aromũrathima andũ a Ngai, na Ngai witũ arotũma ruo rũu mũragerera thĩinĩ wa ruo mũrũhocie harĩa hagĩrĩire. Ruo rũrũ mũkuĩte mĩaka ĩyo yothe, nĩgetha at least ona ũkĩgĩe riri rĩ, na ũkĩgĩe kamwĩrĩ rĩ, na ũgĩtungatunguhe rĩ, rũrekie, na warũrekia rĩ, Ngai nĩ egwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ. Ona gwakinyanĩra mũtumia ũyũ athire gũkora mũthuri warĩ mũtũrĩku, mũndũ warĩ mũnoanu, mũndũ ũtetigagĩra Ngai. No ngona kĩrĩkanĩro gĩkiuga mũndũ ũtetigagĩra Ngai, ũcio ndamwĩtigagĩra, ona ndaramaka. Mwathani arogocwo mũno. Ngai amũrathime na amwĩke wega, atĩ mũtumia gũka haha hĩndĩ ciothe ndandigithagĩria, nĩgetha atigage gũkaga haha rĩ, ndigage kuona ũndigwa wake rĩ, agĩikĩrio kĩrĩa agĩraga. Mwathani arogocwo. Nĩ andũ aigana wanathiĩ kũhoya tũirio agakũhe na matharaũ? Nĩ andũ aigana wanathiĩ kũhoya gakuo ga kwĩhumba, wĩtĩtwo interview rũciũ, ũkaheo gakuo kau na matharaũ? Niĩ nĩ harĩ ũmwe waheire gakuo, na Ngai witũ no mwĩhokeku, na Ngai witũ no mwĩhokeku tondũ ndahetwo kajini keho, karĩ ka mĩhuko gũkũ ũguo, no ndagĩthiaga gũgĩcera he handũ, ndagĩthiaga gũcera haha ũguo, na ndũkorie ndagĩthiaga gũgĩcerera ũ. Na in fact ona ndathiĩ gũgĩcera, tondũ kamũbuto kau gatiakĩnjiganaga, karĩ ka mabiriri ha, karĩ ka, nĩgekĩrĩtwo mabiriri nĩ tondũ wa ũnene wa njohero. Njohero yarĩ kĩndũ 34, na wone mũndũ ũrekĩra 24, ũguo hena difference ya inji 10. Na tondũ ndiakĩrĩ mũndũ ũngĩ ingĩhoya kamũbuto rĩ, ũcio nowe ndakorire, na onake rĩ ahetwo nĩ baba wao tondũ arutaga na tua. Na ngĩgĩthiĩ kũrĩa ndagĩthiĩ, no ndathiĩ mũndũ ũrĩa ndakorire akĩnjĩra Akĩnjũria atĩrĩrĩ, na mũbuto ũyũ no waku John? Ngĩmwĩra ĩĩ nĩ wakwa, nĩ baba ũrangũrĩire, ũrakorwo wĩ mũnene hanini. No akĩona ũrĩa mũndũ ena nguo cia kũhoya eihũragia. Ũgacoka ũkĩinũka stage rĩ, ũgakora mũndũ ũrĩa ũgũkũhete kamũbuto kau na gacati. Na ũmenyerere nguo icio ĩ, ũgũcicokia rĩ, na nĩ mbere ya andũ. Ũkaigua tũngĩra thĩ yatũkeka. Na ũguo nĩguo, kũu nĩ kũndũ kũrĩa tũgereire. No Ngai witũ nĩ mũtugi, ruo rũrũ nĩ rũkaga rũkaninwo nĩ Ngai. Thĩna ũyũ nĩ ũkaga ũgathenio nĩ Ngai. Tondũ rĩu tũtingĩgĩthiĩ gũkĩhoya cati, tũtingĩthiĩ kũhoya mĩbuto. No Ngai witũ nĩ mũtugi, tondũ nĩ ekũreka maruo maitũ tũmahocie mũtharaba-inĩ wa Ngai ũrĩa ũrathĩnirio. Jesu Kristo ũrĩa ũrathĩnĩirio mũtharaba-inĩ arakua mathĩna maitũ mothe. Hau nĩho Ngai witũ atwĩhokeire tũhocie mathĩna maitũ. Ruo rũrũ ũtũraga naruo rwa mathaini, rwa maũndũ a gwĩkanĩrie rũrekie. Ruo rũrũ ũtũraga naruo rwa mũthuriguo rũrekie. Ruo rũrũ ũtũraga naruo rwa maruo mangĩ matangĩmenyeka nĩ ma mũthemba ũrĩkũ marekie, tondũ nĩ ũgereirio ruo-inĩ, na ndũgereirio ruo-inĩ nĩ nyamũ cia gĩthaka. Na mũtiga gũthekerera andũ a Ngai, tumĩte kũraihu, ona tũgĩkinya haha tumĩte kũraihu. Na ndũkanjĩre ma biũ biũ Jennifer Gĩkonyo, nawe ndũrĩ wahoya kaburauci, nakwa ndũrĩ wahoya wĩre Ngai nĩ thengio. Winfred Kega, ndũkanjĩre ndũrĩ wahoya manarĩ kamicũ, akorwo ndũrĩ wahoya ĩra Ngai nĩ thengio. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, andũ nĩ mageragĩra maũndũ-inĩ. Kũrĩa ũrathiĩ nĩ kũramenyeka nguo ici ma mũndũ ũyũ nĩ kũhoya ahoire. Kũrĩa ũhoire nĩ thĩna, tondũ ũgĩcoka wetereirwo stage. No Ngai witũ akĩrĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩra gĩaku kĩnengerane kũrĩ Mwathani, ruo rwaku rũnengerane kũrĩ Mwathani, thĩna waku ũnengerane kũrĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na Ngai ũyũ nĩ egwĩka ũndũ, na Ngai ũyũ nĩ ekũhotana igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ Ngai witũ twendete, na Ngai tũgũtũra twarĩtie ũhoro wake, na ndikwenda kwamba gũkĩria hau mũno, no nĩ ngwenda tareke njokere kamũraini ga kana na ga gatano nĩgetha ũnyite na ũmenye harĩa twakinya. Nake akĩrega ihinda, no thutha agĩcoka akĩĩra na ngoro yake atĩrĩ, ona itetigagĩra Ngai na ndiconokagĩra mũndũ, ndiconokagĩra mũndũ niĩ, nĩ tondũ wa roho wa mwĩtĩo, nĩ tondũ wa roho wa nguthi. Nĩ njũĩ wanathiĩ ũgakora your cousin ũtetigagĩra andũ na ũtamakaga. Na ngĩgũte nĩ harĩ gĩtonga kĩmwe gĩa gwitũ, na no tũgereire kũndũ twathiĩ gũtua kahũa, wona twatua kahũa, tondũ kĩo nĩ gĩagĩteithĩtio na gakari kĩiga igũrũ. Rĩu twathiaga hau gĩcicio-inĩ kĩa ngari ũgaikĩrio mbeca ũguo, na no kũrĩ angĩ manaikĩrio ngoroba igũrũ, tondũ ndaramaka, atarakĩmaka, ndarĩ na thĩna. Mũndũ ũcio rĩ, e guoko-inĩ kwa Ngai, mũrekere. Nawe wĩ guoko-inĩ kwa Ngai, no we wĩna chance ya kũhotha ruo rwaku mũtharaba-inĩ na Ngai witũ, nĩgetha ahote gũtwarana nawe. Tondũ ruo ruo rũu rũtiĩtũma umĩranie ngoro na Ngai. Ndĩraria ũhoro wa ruo rũrũ nĩkĩ? Tondũ rũtiĩtũma umĩranie ngoro na Ngai. Na Ngai nĩ arenda kumĩrania ngoro nawe, tondũ nĩ arenda gũtwarana nawe. Ta rĩu kũrĩa gũkũ social media nĩ ũiguaga andũ makĩrumana, na nĩ kũhunjia marahunjia. Ũkaigua mũndũ arumanĩrĩra, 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 na andũ ũkona mathekete, mathekete, mathekete. No wĩ mũndũ wa Ngai wĩna roho, ũkaigua ruo, ũkaigua thĩna, ũkona ruo rũrũ ndingĩrũtwarĩra bishop wakwa, ndingĩrũtwarĩra archbishop wakwa, ngũrũtwara o mũtharaba-inĩ. Ngai witũ arotũteithia na atuĩke maũndũ mega. Ĩndĩ tondũ mũtumia ũyũ wa ndigwa nĩ andangaga rĩ, githĩ aroiga nĩ gũtangwo atangagwo, nĩ athĩnagio. We mũthamaki ũyũ ndarĩ mũtũrĩku, nĩ athĩnagio nĩ mũndũ ũtarenda gũthumbũrwo, nĩ andangaga rĩ, nĩ ngũmũrĩhĩria nĩgetha atige kũnogagia niĩ na gũkaga haha hingo ciothe kũnjonorithagia rĩrĩa ndĩna arata a kuma UK, rĩrĩa ndĩna arata a kuma South Africa, rĩrĩa ndĩna arata a kuma Ngai witũ arotũteithia mũno, tondũ ngwĩciria mũtumia ũcio nake nĩ ekaga timing, athiaga o rĩrĩ gĩtharĩ kĩaigĩrĩrwo metha-inĩ, kana rĩrĩ mũthuri akĩgĩa na mũcemanio, akĩona nĩ atangirwo mũno, akĩmenya nĩ ngũmũteithia. Na rĩrĩ ũhoro ũyũ wa mũtumia ũyũ kũ-insist ateithio rĩ, nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia. Ũguo nĩguo tũtegũtigithĩria gũkaĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ twatigithĩria, twaga kugĩrĩria na twaga kũ-insist, ũthamaki wa Ngai tũtiwona. Ũguo mũtumia no angenagia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Twambe tũkinyie hau kamũraini ga 5, nĩ tũgathiĩ na mbere na kamũraini ga 6, na twĩtĩkie Ngai ruo rwitũ nĩ rũgũthenga ngoro-inĩ citũ, ruo rwitũ nĩ rũkuma meciria-inĩ maitũ, tondũ Ngai nĩ abatarĩtio nĩ mĩĩrĩ ĩno ĩtarĩ na ruo, nĩ abatarĩtio nĩ meciria maya matarĩ na ruo, nĩ abatarĩtio na nĩ ngoro ĩno ĩtarĩ ũndũ ĩtitikanĩtie, nĩgetha ĩhote gũtungatĩra Ngai na rũrĩmĩ rũrũ rũhote kwaria mũgambo wa Ngai, nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩkinyanĩre. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega, na nĩ wega gũtũra tha-inĩ cia Ngai. Ngwendaga kũingĩra message-inĩ hanini, na ndĩrona twĩ mwena-inĩ wa Facebook, tũcoke tũingĩre mwena-inĩ wa YouTube, tuthome message nyinyi muno, njire andu aya karibu sana na Ngai witũ no amendete. Hau nĩ hothe, twambĩrĩrie hau thĩ. Jennifer Gĩkonyo, Ngai akũrathime, nĩ ndakuona. Gracious Gift wa Boy JP, nĩ ndakuona, na Ngai akũrathime. Doris Mwangi, nĩ ndakuona. Selmith wa Maitha, nĩ ndakuona. Winfred Kega Ketiwaji, nĩ ndakuona mũgĩcokanĩria. Veronica Karuba, oi Ngai tũiguĩre tha, amen. Ngai akũrathime mũno. Margaret Ing'ang'i, Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Winfred Kega. Bishop, you have nailed it, you are very humorous, God bless you so much, amen. Ngai akũrathime mũno Winfred Kega. Please Kamuthoni, amen. Ngai akũrathime. Margaret Ing'ang'i, Ngai akũrathime. Nĩ gũcokanĩria maracokanĩria hau. Jennifer Gĩkonyo, nĩ ndakuona. Doris Mwangi, Ngai ndeithia gũtaũkwo nĩ maandĩko maku na hingagie ũrĩa wendete, twĩkage twĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. Ngai akũrathime mũno Doris Mwangi, na ihoya rĩu wahoya Ngai arokũhingĩria. Cikũ Njoroge, nĩ ndakuona. Ngai akũrathime. Mama Deno Dennis, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Gracious Gift, please Kamuthoni, nĩ ndakuona. Esther Kinuthia, Nancy Kung'u, nĩ ndakuona. Winfred Kega, wethekerera tu, no Ngai witũ no mwĩhokeku. John wa Tabuk, Mungu atusaidie kukesha katika maombi, amen, amen. Nĩguo kiugo kĩroiga. Nĩ ndamuona mũno inyuothe. Pascaline Mũthanga, nĩ mũtece, nĩ ndakuona. Please Kamuthoni, nĩ ndakuona. Ngai akũrathime. George Thiong'o, nĩ ndakuona ũgĩtũhe Deuteronomy 16:19. Ngai akũrathime mũno, nĩ tũkũmĩrora ũrĩa ĩroiga. Cikũ Njoroge nao ndakuona. Esther Kinuthia, andũ aingĩ nĩ aingĩ. Rachel Waringa, amen, thank you Bishop, Ngai akũrathime mũno. Legi Kims, amen, amen, such a powerful message. Ngai amũrathime mũno mũno Mama Deno Dennis, na mwĩke maũndũ mega na mũikare wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ũrekie ruo rũu ũnyitĩte, nĩ ruo rũragiria ũthiĩ rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ, tondũ ndĩrarĩkirie kũmenya ruo rũkaga rĩrĩa mũndũ aremwo nĩ kuohanĩra. Ndĩrenda tũingĩre mwena-inĩ wa YouTube nĩgetha twĩrorere arata aitũ na tũmere tũrĩ o kuo, nao magĩtwĩra tũrĩ o kuo. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Ngai amũrathime Mĩrĩtere, ndakuona ũkiuga amen, Alicia Njerũ, amen, as name, Miriam Mwangi, amen, Daniela Mushiri, ndakuona. Jane Muthoni, ũroiga nĩguo Bishop. Mary Jerry Kamanga, Ngai akũrathime mũno. Rĩ Baharin, Margaret Wangari, Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Sara Wanja, twĩ mwena wa YouTube ya Bishop John Gĩthirĩ, na nĩ wega subscribe we ũta subscribe na we ũtaraikĩte page yakwa ũmĩ like, na wahota gũshare ndũmĩrĩri ĩno na andũ aingĩ, wĩtĩkĩre kũmĩshare na andũ aingĩ. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Sara Wanja, ndakuona. Ruce Wangari, ndakuona, na Jane Wanjirũ, Flora Mũhĩndĩ, Ngai akũrathime mũno. Sara Wanja, Rebecca wa Mũira, Ngai tũteithie kũrehage mabataro maitũ harĩ we, amen. Jane Muthoni, Ngai akũrathime. Esther Karanja, Ngai akũrathime. Mary Njau, nĩ ndakuona. Sara Wanja, Beauty Beauty, Ngai amũrathime. Benedetta Ndegwa, Flora Mũhĩndĩ, nĩ ndakuona. Margaret Wangari, Mary Njau, nĩ ndakuona, Ngai amũrathime. Na Esther Karanja, powerful poaching. Daniel Musili, Ngai akũrathime mũno. Margaret Wangari, Ngai amũrathime mũno mũno mũno. Ameli Roman, Alicia Jeruse na Joki, Magdalene Wangui, Margaret Wangui, Ngai amũrathime. Jane Macharia, Anne Waithera, Esther Karaja, Mungai Florence, Ngai akũrathime. Dorcas Gitau, Margaret Wangari, Ngai amwĩke maũndũ mega mũno, nĩ tondũ nĩ ndona nĩ tũnyitanĩire wega, na ndona Ngai witũ nĩ atũhotanĩire, na gũkorwo wĩ hau na gũkorwo ũikarĩte hau wĩ kĩama-inĩ kĩa Ngai, wĩ ũrutani-inĩ wa Ngai na wĩ hinya-inĩ wa Ngai witũ. Ona no ndona my sister ũgwĩtwo Rachel Mwĩhaki, Reverend Rachel Mwĩhaki, nĩ my real sister, na nĩ twatindania nao mena Bishop Mark Miano. Ngai amũrathime na amwĩke wega na amũrathimĩre ũtungata ũrĩa Ngai witũ amwĩhokeire. Kei tũtungate Ngai rĩu kwĩ mũthenya gũtanatuka. Tondũ ihinda rĩa ũru rĩakinya, mĩrango ĩcokio tũtihota kuma kana kũingĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime mũno arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngai amwĩhokere maũndũ manene. Ruo rũrĩa wĩna ruo rũrekie, thĩna ũrĩa wĩnaguo ũtware harĩa wagĩrĩire. Andũ aingĩ manehoka gũtwara mathĩna kũrĩ andũ, andũ aingĩ manehoka gũtwara mathĩna kũrĩ macibũ, kũrĩ maseneta, kũrĩ magavana, mathĩna mao makamatwara kũrĩ andũ athĩ, makaremwo nĩ kũmatwara, makaremwo nĩ kũmatwara kũrĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. No ruo rũu wĩna ruo ndĩrenda ũrũrekie na ũrwĩyaũre, tondũ nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai arenda gwĩka na ngoro ĩyo yaku, nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai arenda gwĩka na meciria macio maku, no nĩ aragirĩrĩrio nĩ muku ũcio wĩnaguo, nĩ ruo rũu wĩnaruo. Muku ũcio wĩnaguo nĩguo ũratũma Ngai witũ age gũkũhũthĩra, na tondũ nĩ ihinda rĩa Ngai ahũthĩre andũ ake, wĩrekererie Ngai. Rekei tũhoe. Tweiga guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya Mwathani. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrenda kũrekereria ruo rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa ngoro citũ, meciria mathũku marĩa twanatitikania. Ngai kĩgongona kĩa ma nĩgetha ũtũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, tũĩ we nĩwe hinya witũ na nĩwe rĩũrĩro ritũ. Twahoya gũteithio nĩwe Ngai. Kiumia gĩkĩ Ngai nĩ tũkwĩrirĩirie gũkuona mũno ũtungata-inĩ ũyũ Mwathani, na ũhe andũ aya ũmenyo na ũtaũku, na mataũkwo nĩ ũrĩa ũrenda, na mamenye ũrĩa ũrenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩngĩ nĩ ũgeraga njĩra ndaihu kana njĩra nguhĩ, no nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ ndũmĩrĩri yaku no ĩkinyaga. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũtukũ wa ũmũthĩ ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya, kũrĩ atumia aya na kũrĩ anake aya. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa manehoka arata Mwathani makamatwarĩra mathĩna mao, arata aya magacoka makamagarũrũka. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai waririe atĩ ti wega gũitĩra ngũrwe ruru tondũ ĩgũcoka ĩkũgarũrũke ĩkũrĩe. Ti wega kuoya mũgate wa mwana ũgaikĩria ngui. No Jesu nĩ ndagũtĩa na ndagũkumia tondũ ũrutani ũyũ wothe warutanire naguo thĩinĩ wa kiugo gĩaku no tũhe gũtaũkwo na kũmenya, nĩgetha tũmenyage Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ atĩ thĩna witũ wothe tũrĩ ũrehage kũrĩ we, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũigua tha, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Ndahoera athuri aya Mwathani, ruo rũrĩa marĩ naruo marũrehe mũtharaba-inĩ. Ndahoera atumia aya Mwathani, na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, maruo mao mothe marũrehe mũtharaba-inĩ. Na ruo rũrũ marũrehe Ngai, theria ngoro ciao na meciria mao, theria mĩĩrĩ yao mũthamaki wa thamaki, nĩgetha mahote gũkũhunjia, tondũ nĩ ũmabatarĩte nao nĩ makũbatarĩte, nĩgetha magũtungate na magocithie rĩtwa rĩaku, matĩithie rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Arĩa marĩ na ruo rwa mĩĩrĩ, arĩa marĩ na ruo rwa ngoro, arĩa marwarĩte, Jehova, arĩa mathĩnĩte nĩ tondũ nĩ mahenirio, Ngai rũrũ nĩ ruo rũtũraga ngoro-inĩ cia andũ aku, rũthengie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Na ũcokie kĩndũ na kĩngĩ kĩrĩa gĩatunyanirwo igũrũ rĩa andũ aya. Nĩ kũrĩ matunyirwo nĩ ahunjia, ũguo na matingĩhota kwĩhoka ahunjia hĩndĩ ĩngĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, iguĩrĩra kanitha waku tha. Twĩ moko-inĩ maku tũgĩkwĩra we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho, na tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega, na mũgĩe na thayũ wa Ngai, na mũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai, na mũmenye nĩ mũkuma ruo-inĩ rũu, nĩ tũkuma ruo-inĩ rũrũ rũrĩa twanagererio nĩ arĩa tũciaranĩirwo, nĩ arĩa marĩ aitũ, nĩ arata aitũ, nĩ arĩa twanandĩkwo mawĩra nao, nĩ tũthiĩrĩirwo, nĩ tũrendwo tũbutwo, na ũkarigwo mũndũ ona akũbutithie wĩra ndarĩandĩkwo wĩra wabici-inĩ ĩyo, ndarĩongererwo mũcara ũcio, twanagererio maruo-inĩ macio. No nĩ ngũhoya Ngai atũteithie kuma ruo-inĩ rũu na kũrũcuria harĩa rwagĩrĩire, nĩgetha mwene gũtũkuĩra ũrĩa ũtũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ, na nĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, mwene ithuĩ atũkuĩre maruo maya, na nĩgetha ahote gũtũhũthĩra. Ngai amũrathime mũno na mũgĩe na ũtukũ mwega wa Ngai. Njĩtagwo Bishop John Githiri, tuma ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ tũgakorwo nawe rũciũ hwaĩ-inĩ thaa 1:30 nginya thaa 3, tũgĩthiĩ na mbere na ibuku rĩrĩ rĩa Luka 18, na tũgĩtĩkia Ngai Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ na tũgĩtĩkia ruo-inĩ rũrũ nĩ tũkuohorwo ndaimono ikĩendaga na itekwenda na ithuĩ nĩ tũgwĩtĩkĩra kũrũyaũra na tũrũige thĩ. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV na ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo nĩgetha kĩarie kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo gĩtarĩ na ũndũ kĩhithĩire ũndũ andũ kĩarie kiugo kĩa muoyo kĩrĩa gĩgũtũma wĩra wa Ngai ũrũgame mahinda maya ma marigĩrĩrio, andũ a Ngai marũgame mahinda maya ma marigĩrĩrio. Ngai arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega. Ndahitha ũtũũro wanyu thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndamwĩtĩria rũirigo rwega rwa thakame ya Jesu Kristo na ndamwĩtĩria security mũkiumagara na mũkĩhũndũka. Ngai amũrathime na amũrĩithagie na amũmenyagĩrĩre. Wega na riri wa Ngai cikorwo irĩ igũrũ rĩanyu. Ngai amũrathime mũno. Ũngĩenda kwaria na niĩ namba yakwa ya thimũ nĩyo 0720 44 34 64 kana ĩyo ĩ hau kĩanda 0722 470 544 kana ona ya Reverend Rachel wahũra no tũgũtungatĩra hamwe. Ũngĩenda gũ support ministry ĩno ũigue wĩna mũrigo tu wa kwenda gũ support kĩoneki gĩkĩ tondũ nĩ kĩnene na gĩ guoko-inĩ kwa Ngai, ũnyitĩrĩre wĩra wa Ngai, ũrũgame ithenya-inĩ rĩa Korinelio, namba ya thimũ no ũhũthĩre na paybill namba no ũhũthĩre nĩyo ĩyo 41981 na ũngĩhũthĩra paybill namba ĩkũrehe Theophilus Church tondũ kũu nĩkuo tũkiumĩte na nĩkuo kĩhumo gitũ. Ngai amũrathime na mũgĩe na ũtukũ mwega na mwĩhoke Ngai. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, ĩtĩkĩra kuga thutha wakwa. Na please, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno marahũra thimũ makanjĩra ithuĩ nĩ tũrahonokire ira TV-inĩ, ndĩrĩ ũmwe wa arĩa maroigire ihoya rĩa tomba nĩ tondũ wa gũkwandĩka handũ ngakũririkanaga na mahoya. Nĩ wega kũnjĩra, nĩ kũrĩ maroria nĩ mahĩtia gũkwĩra, aca ti mahĩtia kũnjĩra, na tũkandĩka marĩtwa tũkoya namba cia thimũ na rĩu magatuĩka arata tũgakorwo nĩ tũraranĩria nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo follow up, kũrũmĩrĩra ngoro icio na meciria macio kũmenya atĩ Jesu witũ nĩ ekĩte maũndũ mega. Wĩ hau na nĩ ũrenda kũhonoka, ũrĩ mũthuri, ũrĩ mũtumia, ũrĩ mwanake, ũrĩ mũirĩtu na ũrĩ mwana mũnyinyi, uga thutha wakwa. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma gũkũrũmĩrĩra na ndatua matua mega na marũmu ma gũkumbũra na kuga wĩ Mwathani. Ndikũrũmĩrĩra thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, ngũrũmĩrĩra kiugo gĩaku nyumbũrĩte na ngoiga Jesu nĩ Mwathani nĩgetha onake akanyumbũra kũrĩa matu-inĩ. Nĩ wega Ngai honokia, njiguĩrĩra tha, thambia there, nĩ ndatigana na mawaganu makwa, ndagerera njĩra ciaku nĩgetha ngũtĩithie na ngũgocithie. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngoro ici cioimbũra na cioiga Jesu nĩ Mwathani, ndacihitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndĩretĩkia nĩ kũrĩ na ũndũ weka igũrũ wa thĩ ya kĩroho, nĩ kũrĩ wahonokia, nĩ kũrĩ wathura, nĩ kũrĩ wamũra. Wĩgocithie Ngai. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku, ũmarĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ, nĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen and amen and amen. Mũgĩe na ũtukũ mũrathime nĩ Ngai. Tuonane mũthenya wa rũciũ rũcinĩ thaa 9 nginya thinacara tũgĩtungatwo nĩ ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel wa Kuria. Ngai amũrathime na amwĩke wega kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Naguo thaa 7 no tũgakorwo na Pastor Monica na no agakorwo agĩmemerekeria studio B, na ndĩretĩkia Ngai witũ no ekũhotana. Nĩ ndĩretĩkia no tũkonana rũciũ hwaĩ-inĩ, na no ngenda hanini tu ũnjĩre nũ ũcio wakũgerithĩirie ruo-inĩ rwaku nĩgetha tũkorwo na ihoya. Ruo rũrĩa ũkoragwo naruo rĩ, no nyende tũkarũshare hanini rũciũ nĩgetha tũkorwo na ihoya rĩariĩ rĩa kwĩra Ngai akũrute ruo-inĩ rũu, nawe wĩrute kuohanĩra nĩgetha Ngai eke maũndũ mega. Ngai amũrathime, mũgĩe na ũtukũ wa kĩrathimo na mũkome mwĩtĩkĩtie Ngai nĩgetha mũrangĩrwo nĩ araika Ngai na mũtikariganĩrwo nĩ kũhoya mũgĩkoma. Mwĩtĩkie Ngai arĩ hamwe na inyuĩ na ũtugi wa Ngai ũrĩ hamwe na inyuĩ. Bye bye, good night, God bless you. Amen. Tuhe rwĩmbo rwa kuma tume kahora kĩgongona-inĩ hema-inĩ ya mahwaĩ-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩgetha tũgĩthiĩ itanda-inĩ citũ. Ngai amũrathime. Kwĩna nduma nene tondũ Caitani nĩehĩtĩte nĩekũgarũra ngoro ũthũ. Ũmĩrĩria imũnyi Ndamũthaitha mũhoe na ma mũhumbwo theru na wendani nĩgetha mbaara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu. Ũmĩrĩriai mũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũiyũrwo nĩ tha na maithori tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩriai mũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia Ithe witũ, ndarĩkia wĩra wa Ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ. Ũmĩrĩriai mũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngainũkia irĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ tũkĩgocaga Gatũrũme. Ũmĩrĩriai mũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũmĩrĩriai mũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ.